Thegio muno mwiroreri wa KTG Official gatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo ugitwarana hamwe na ithue na ni wega ni tondu wa we ukoretwo ugisubscribe ukalike ugashare ndumiriri ino nigetha Ngai eke andu ake wega. Thegio muno ni ndironire tutigitie in fact tutigitie andu anini muno tukinye 7,000 na ngukwihoya tu witikire mwaka uyu tutikaruge turi 6,985 tutikaritie andu 15 tu tukinye 7,000 hei tukiho kiu gia gusubscribe KTG Official na nie ni gugucokeria ngatho ni tondu wa gusupport tiga ni inyue tutingikorwo twi haha ni tondu mundu ndangioka kwiyariria wiki ni inyue mutuheaga support oguo muthiete na mbere na kuhe support Ngai amurathime na mwike wega na ni thegio muno ni tondu wa guikarania hamwe nani na wana ndagioka muthi ukamenya ndinoka ndi wiki ndoka o ringi nigetha tuthi na mbere na kumenya mandiko tuthi na mbere na kumenya Jesu Kristo no tuthi na mbere na kumenya maundu macio mothe nigetha na tugika maundu mare mothe tugwika tugathiaga twina utheri tondu kiugo kia Ngai kirauga na wandu akwa moraga ni tondu wa kwaga umenyo riu umenyo tu noguo tugagirwo ni gukorwo twinaguo nigetha no ki approach maundu ndukenderio guoya ndukanyitwo mateka ni dini kana maundu ta macio mothe ni tondu wa kumenya na umuthi ni ndoka na muthuri murata wakwa ukoretwo ari uteithio ni arandeithia nginya kumenya mandiko na njira nene na uguo twendeirio guoya wa mandiko tukirituhirio tiguo mahana uhoro wa Jesu wi cama na uhoro wa Jesu ni mwega na koguo muthenya wa umuthi uikare hamwe nani o nginya hindi ria turirikia video ino nigetha tuthie na mbere na kumenya na gutaukwo uhoro wa Jesu Kristo na karibu sana na Ngai akurathime Bwana Rusho thegio muno ni tondu wa gucoka karibu sana na ngatho nyingi ni kwi mutumbi to ni agitikira kunginyia guku tondu na he ngari cirakura uguo no itikinye kuria igũthie no riu Ngai ni etikira nginye haha nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti ino eke ngwire kiti uhoro uyu turaheana haha uguo ni uhoro ugeretie kurwo naguo muno ni mbare ya Saitani ndirikanaga he muthuri wetagwo Moses wa Naikuru ni undu wa kugweta maundu megie Kenya riu akigweta uhoro ati gwi Kenya ni kukauma undu Kenya agerirwo maundu maingi muno ria muico aikirio demu na mutwe nigetha kuwe na thire no tamakana ni arutirwo ndakuire amen tondu Ngai ni oi kugitira andu ake na ni oi tondu horo no nginya ukinye no nginya urikinya ndirenda ugeithie mwiroreri witu wa KTG Official na nigetha tucoke tuthie na mbere muri thayo ni ndi thayo na we utari thayo ni ngukuhoera na tondu already heihoya already rige rigitwo kiugo-ini kia Ngai ati mundu uria ugucoka kiugo-ini kia Ngai tini wa mbere kana wa keri ihoya ni rigie already ugatwika nyumba ya Ngai ritwa ria Ngai ni nyumba ya ihiga kuri arwaru moragira makahona koguo angikorwo we ni nduri na thayo urira kiugo-ini kia Ngai tondu ni rio ritwa ria Ngai na ni ukuhona na hau ni guarantee hau ti haria hapanda mbegu urahona direct worira kiugo-ini kia Ngai riu ngukiuga ngagicoka ngamanyita ugeni nigetha tukiendere tugithie na mbere na acio magitigarite 15 matikihutie ritwa riu rikinye tutanaruga mwaka uyu rikinye nake Ngai amarathime ni undu wa gugitu support ni ngatho muno na kuria nao matindaga ri matike supportwo ni andu angi tondu chaini thiaga uguo Ngai amatumire andu akuma support thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na riu ri turatigiriire hari ati Jesu ni atuheire ihoya ria mwathani augire atiriri mukihoya hoyaga yu na turakiona uhoro wa ihoya ria mwathani turageragia kurora riri uhoro wigi urutani uria Jesu arutanire tiguo turutanaga kana tiguo turutitwo na turona ni turathomire handu turona atiriri urutani wa Jesu niguo roho riu muthi ni ngwenda turore atiriri tondu uhoro wigi Jesu ni mwarie ndakurire uhoro wa Jesu niguo utumikite kuhana ta wahingica thi ngima tondu odini yoyaga Jesu na mwena fulani na ni njikarite haha thi ni ndirenda turore uhoro wigie dini turenda tucokie uhoro metha-ini tumenye ni atia maundu maria makararanagirio tumenye anja niki tondu kuringana na Jesu tareke ngwire undu ungi ndiratigiriire ira ni kuringana na Jesu utibati gukorwo kwina kanitha ithano ubati gukorwo kwina kanitha imwe
kuringana na Jesu tondu augire atiriri ndira nina tathoma thiini wa Johana 17 17 twendi gutibatie gukorwo kwina Jana 17 twendi ningĩ ti aya oiki ndĩrahoera ndahoera arĩa nao marĩkoragwo mehokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao atĩ othe matuĩke ũmweki o ta ũguo we awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku o nao magĩe thĩinĩ witũ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie. Koguo kũringana na Jesu tũbatie gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe ithuothe no tha tũtirĩ kĩndũ kĩmwe. Andũ arĩa metĩkĩtie Jesu ngwĩciria nĩ ndini ta ngiri no othe maugaga Jesu Jesu Jesu. Rĩu kĩreke tũgĩcoke harĩa thutha Jesu agĩũka gũkũ thĩ tũthomire tũkĩona nĩ arathĩtwo nĩ agoka. Jesu agĩũka gũkũ thĩ okĩte gwĩka atĩa? Kana gĩtũmi kĩa Jesu gũka gatũrũme okĩte gũtũhonokia. Yani hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩno oka tondũ nĩ tũtionire maita merĩ nĩ okĩte kiugo hĩndĩ yarehirwo Sinai maathani na nĩ oka ahana mwĩrĩ rĩu ena mwĩrĩ ta ũyũ witũ okire gwĩka atĩa? Rore yani ũhoro ũcio okĩte gũhingia kĩ? Nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgĩa Jesu gũka? Tondũ gĩtũmi ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩthomithanagio nĩ kĩngĩ na tondũ kĩti ũramaka atĩ ningĩ gũkahana nĩ kwanyitana ngara ndanjũkire na Jesu aratherĩti ni ndokire ndoka nake ndenda tũrore okire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Na wa mbere okire gatũrũme nĩ ũragweta kiugo kĩu na gatũrũme gaka karũgamagĩrĩra karĩa karutagwo kagondu karĩa karutagwo nĩ ũndũ wa wĩhia wa andũ. He karũgano gakoragwo keho kana o ta ũrĩa Mwathani aheanaga ũhoro na ngerekano no nyune ngerekano ĩmwe kana ndambũrũkie ngerekano ĩmwe amu mwena wakwa ngoragwo ndutĩtwo heane ũhoro direct no o ũguo ngĩheana ũhoro wĩgiĩ direct nĩ hotaga kũheana bado ũhoro na ngerekano. Kwa mũhiano nĩ harĩ na mũthuri ũmwe warĩ wa matatũ ndereba wanyita ndereba ũyũ he handũ ageraga na nĩ harĩ na borithi he mũborithi akoraga mũndũ ũcio wa matatũ mũndũ ũcio ndereba ũyũ akarũgamio nĩ mũborithi akoria atĩrĩrĩ ĩha insurance na license kauga ndirĩ kĩndũ gĩko ũũ nĩkĩ marutaga karuta 500 mũthigari akamũrekia akahĩtũka mũthenya ũngĩ agathiĩ ũguo mũthenya ũngĩ ageka ũguo mũthenya ũngĩ ageka atĩa ũguo arutangĩte maita ta 10 no arutĩte 500 tondũ nĩ 50 rita rĩa 10 na kamwe kana rita rĩa 10 na kerĩ agĩthiĩ arũgamio nĩ mũborithi ũrĩa agĩthiĩ kũrutaga 50 mũthigari acokire mũhuko kĩruta 10,000 akĩmune. We ndereba ũyũ ũngĩekire atĩa? Ona nĩ wamba watukanĩrwo tondũ ndũnamenya akũne nĩkĩ. Rĩu we ũngĩka atĩa okorwo nĩwe ndereba ũyũ? Ndiũĩ no kuoya niĩ thiĩ oya arabu rĩu nĩ akuoya nĩ akũne rĩu no ikia mũhuko ũgwĩka atĩa kuma hau? Ngũthiĩ njoe license ongo ndikiuma kana ngĩthiĩ tu gwĩka atĩa? Rĩu nĩ weka wega atĩ ũgũthiĩ woe kĩ license no nĩ turapua njigĩra ũcio mũthigari ti mũndũ mwega. Rĩu reke ngũire ndereba ũyũ nĩ wekire atĩa? Athire akĩhũraga squad car akĩgera hau he mũthigari amũnengi atĩ nĩona harĩa gũtongera. Rĩu rũgano rũu rwathirĩire rĩrĩ mũthigari ũyũ akĩguũriaga akĩrora mũhuko ũũ nĩ nĩkĩ arutaga? Arutaga mũcinga amũrathe tondũ mũthigari ũyũ nĩ endaga kũmũbundithia atĩrĩrĩ ti ihi akĩendete nĩ kwĩhokeka endaga mũndũ ũyũ oye license nĩgetha ahonokie muoyo wake. Rũgano rũrũ
ti muthigari o ni uhoro wigie Ngai Ngai thutha wa andu kuhitia ni marutaga ng'ondu karuta ng'ondu makaruta ng'ondu makaruta ng'ondu no ni hakinyire handu andu mahitia Ngai akiruta twatigwo ki twatigirio ki riu ngiko Ngai ni aruta ng'ondu ire turarutaga ithuĩ twatigwo na ki atiri twatigwo twike atia riu tuikare uguo tu relax riu ni Ngai ni aruta wira twatigwo riu twihoke igongona riu riarutwo ria Ngai tubatie riu tuthie maundu maria maratumaga turute igongona riu tumeke hatari gucita kana tubatie riu tumateanirie tondu matuo tuhu koguo kuringana nawe muthigari uyu kuringana nawe ndereba ndabatie kuoya license tondu ni arakionire riu ni ararihwo mbia ndabatie no ko ni mundu mugire abatie kuoya license nigetha muthigari angikamurũgamia ringi riu muonagia license ino license na no muiguithia atiriri ni mbia itari cia kuoya license riu thaici reke ngikwira uria twekire Ngai tutioya license tuthiaga kumwira wena ingi wena murungi wa mumwe tuthinje atuike igongona tondu mundu uyu ithuĩ turathie na mbere na kwihia handu tutige kwihia koguo ni ta turenda atiriri turutirwo gaturume kangi ni Ngai athie na mbere na guturutira koguo ni ta ndereba uyu arahura raundi ati oneka ni ekũrĩra riu ngiri 15 tondu ranetwo 10 riu hau niho turorete Ngai arorete gutunina ni undu aturutira igongona handu riu twihokeke Ngai ambire akiuga atiriri nigetha hakinye hau uguo ambire akiaria na anabii akira ta mundu ta Isaya Jeremia Hosea akimera atiriri ta mere atiriri ni ti thakame nyendete ni kwihokeka gaburi gakatia ndogite atiriri ti mahaki manyu ma njino ni hau akira ndina bata namo ni kwihokeka na nigetha mwitikie obedience akirugamirira mahaki macio ma njino na muruwe riu twatigio ki twatigirio kwihokeka gutheri riu tubatie kwihokeka na riu ni twihokekekire asa koguo thaici uguo turabatara ki okorwo ni haria ha muthigari turabatara rithathi aturage riu niho tu githingiririe riu Jesu akire gwika atia kindu kia mbere atuike gaturume ngiaria ciugo ici ndenda ciguo ngina nja ya bururi ciguo ngina Isiraeli kuria ciarirwo tondu ithuĩ twita Kenya ithuĩ twetereirwo ni thĩ ng'ima tubundithie andu Jesu nu tondu ngina Isiraeli ni marigirwo nu kuria ari ni marigirwo manyita na kureherwo githomo turehagirwo githomo kia Muroma Jesu nu ndakwira atiriri kindu kia mbere Jesu akire gaturume gaturume ni mundu ni kagondu ni kuhana mundu no ti mundu riu ri tondu andu matia sacrifice aga mundu ma sacrifice aga ndurume tondu ti mundu wathinjagwo ni gaturume koguo uyu gaturume gaka goka ni kuhana kahana mundu no ti mundu na nikio gitumi kia Jesu aciarwo ni muiritu gathirange utari na wihia nigetha ndakahutio ni thakame ya mundu tondu okorwo ti gathirange mwana ucio ni ekuhutio ni thakame ya mundu okay Gikaro nyita riria andu mekuonana nigetha maciare mwana kuringana na science uria moigaga ni itumbĩ rĩrĩa rĩcemanagia rĩgoka rĩkenyitirĩra haha akagĩa njogu hau niho agĩagĩra njogu anyita akarerwo mĩeri 9 enda-inĩ Jesu gũtiarĩ ũguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe gũciaragwo mwana handũ Jesu ndabataraga njogu Jesu ndabataraga maĩ marĩa ma mwana marĩa mwana atũraga Gikaro nyita nigetha ndakahutio ni thakame ya mundu tondu angiahutirio ni thakame ya mundu watho ni uragiria Deuteronomy riu ri enda-inĩ ri enda ndaikarire ta twana turia tungi asa niki nigetha qualify gutuika gaturume
na nikio araciarwo ni muiritu gathirange muire egathirange nigetha mwana uyu wi ndagaciarwo ta iria ingi. Okay. Wanyita Deuteronomy ni maundu ma matuko ma tene aca ni gucokerithia maathani gucokerithia maathani ni atiririri bũrũri kana ni gucokerithia maathani sigana 24:16 16 maithe ma ciana matikanoragwo ni undu wa ciana ciao kana ciana ciuragwo ni undu wa maithe mundu o wothe ariuragagwo ni undu wa wihia wake we mwene. Ona he bado 30 verse kiharia mwisho ni gukurorera yugite atiriri 30 ni haria muthiaini o Deuteronomy yo kana nigetha riri ati Deuteronomy 30 mutikana he ni Ngai niagirie atiriri mutikana he ngai cianyu mutikana thinje ciana cianyu mucinengere kwi Molek ni gukurorera ni verse ni Deuteronomy riu ri Ngai niagiritie sacrifice ya mundu irutwo ndikana wanyita mundu ndangirutwo atuike igongona na nikio Jesu aragiranio nigetha ndakahutio ni thakame ya mundu ona uriku ndakahutio ni thakame ihutanitie na mundu tondu mundu niona riathani ria gatandatu riria riugaga ndukorage rikori kimaanisha mundu ritikori kimaanisha mburi ritikori kimaanisha ng'ombe. Koguo Jesu angikorwo ni mundu oragwo ni mehia tuongerera kana ni kunina twanina ni mehia tuongerera. Koguo no nginya eheranio na thakame yao ya mundu no tondu kagondu gakagoka ni ndu o mundu tareke ngwire nigetha uthinje igongona nigetha uthinje ng'ondu no amigagirira moko oguo ukaria ciugo igana wanyita ukamira ciugo wamira ciugo njikite na ndigacokera njikire ni ndirekire na ndigacokera ni matondu ni njiguite nginya riri ngina gikuyuini gikuyuini ri ni he mutumia ahurire thimu akinjira arathiete anga kwao arerwo arehe mburi na tibia ng'ondu imwoyo agathie kamigira moko arerwo riu arerwo amire kuwa kina mburi ino kuwa kina ati arikia kumira oguo mburi ino gukua yakuire ona nduri mundu yamuraga riu yabatie riri ithinjwo thakame yo itike wanyita ikanengera no moko igakathia riu ciugo ici cikwiragwo haha ciha rora thikiriria haha riu niguo kagaturume tondu igongona rirenda Ngai arenda kurehe ria gutura riu ni kagondu goka na kagondu gaka kindu kia mbere goka kahana mundu koguo kagondu gaka twiciritie riu ni ithuĩ turiugaga kagondu niko gokire gakiuga koigire atia ureritwo ndukanatharie riu ndukanecirie gutharia gakiuga maundu macio mothe gakiuga uri ukuhota anumire ndikana wanyita wanyita hari akagondu kau karokira riu niko kauga ciugo iria tuigaga tukera kagondu riu kagondu gaka niko koiga. Okay. Na ciugo ici riu mundu eraga ng'ondu nicio injiri riu ya Jesu ati ciugo ici riria ukurumirira ni mawe igongona-ini ririku ya gaturume no ni utarumirire nduri igongona-ini mundu ni ungiokire ndurume no ni ngiokire ithinjwo itekwirwo ciugo mitaratara igongona yari no nginya uge ciugo riu ciugo ici nicio injiri uhinde wafuata injiri ukoragwo ni gaturume urauga riu already ukoragwo ithakame-ini ya gaturume koguo mundu urenda kuingira thiini wa injiri ya Jesu kana mundu urenda guthambio ni thakame ya Jesu urabatara gwika atia urabatara gwikirwo thakame handu gabeceni withambe kana urabatara kuthikiriria injiri urabatara guthikiriria ni maandiko Johana 15 Johana 15 ithatu haya Johana 15 ithatu inyue areke twambirie mwe ni nie muthabibu uria wa ma nake awa niwe murimiri ruhonge o ruothe
rũrĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ rũcehaga akarweheria na rũrĩa ruothe rũciaraga nĩ gũtheria arũtheragia nĩguo rũciare mũno. Inyuĩ mũrĩ atheru ona rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndanamũhe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wanyu, o ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki rũtegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ, noguo na inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Koguo nĩkĩ kĩragũtheria? Nĩ thakame ũrekĩrĩrwo gabeceni kana nĩ ciugo iria? Nĩ ciugo. Nĩ ciugo. Koguo thakame thaa ici ya Jesu ĩra-apply ciugo-inĩ kana handũ gabeceni? Ĩra-apply ciugo-inĩ. Ĩra-apply ciugo-inĩ tondũ ona he handũ ũrĩ wamĩona. No nĩgetha ũkinyanĩrio atĩ nĩ wakorwo wĩ thakame-inĩ ya Jesu nĩũgana ũnyita, no nginya ũbuate ciugo ici cia gatũrũme. Rĩu iria gatũrũme gagwetire gatanathiĩ gũkua. Ciake we mwene Jesu Kristo. Atanathiĩ gũ? Ciugo icio no nginya ũciĩke atĩa? Ũcibuate. Rĩu gwagĩũka kĩgĩa thĩna nĩ tũcibuataga. Koguo tũkĩina thakame tũraina thakame gĩ caitani. Nĩkĩ? Thakame waigua Jesu ndahutirio nĩ thakame ya mũndũ. Rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa nduma kũhunjagio atĩ nĩ ahutirio nĩ thakame ya mũndũ nĩgetha ma-contradict watho wa Ngai ũrĩa ũragiria igongona rĩa mũndũ. Nĩgana wanyita? He gĩtũmi kĩrĩa Ngai kĩratũma mũirĩtu ũyũ akorwo egathirange akĩmũciara kana hatirĩ na gĩtũmi? Ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. Ti kawaida. Ti mũirĩtu gũkorwo ena nda. Kwanja nĩ ya roho mũtheru na ti ya mũndũ. Ũcio ti ũndũ wa kawaida. Koguo hena gĩtũmi kĩnene. No gĩtũmi gĩkĩ ũguo nĩ kĩenda kunangwo nĩ mbũtũ ya kũregana. Na nĩgetha Jesu ndakanamenyeke na ndakanakũrĩkane andũ matũre makararanĩirie. Nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũhunjia Jesu Isiraeli kwĩ andũ metagwo Judaism makwĩraga ũũ, Ngai ndangĩruta igongona rĩa mũndũ. Nawe ũgũthiĩ ũkiugaga nĩ mũ? Tondũ andũ arĩa metĩkĩtie Jesu metĩkĩtie Jesu nĩ mũndũ. Koguo no mahote kũhunjia ũhoro wa Jesu kwĩ Judaism, tondũ Judaism moĩ atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩrutĩka igongona na nĩ Ngai woigire. Wanyita? Rĩu hakĩgĩa thĩna rĩu ũgakĩrwo ũgatuĩka atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aikare na injiri yake. Tũgacemania muoyo Ngai nĩ agoka kũnjanji. No nĩguo tu arenda. Baba ũyũ tũronire nĩguo atarenda arenda tuĩke kĩndũ kĩmwe. O toguo twathoma thĩinĩ wa rĩandĩko tũbatiĩ gũkorwo twĩ kĩndũ kĩu kĩmwe. Ũguo rĩu tuguo Ngai arenda atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ ikara na wĩtĩkio waku twendekana tũigĩrĩre ũhoro metha-inĩ na nĩkĩo ũhoro ũrauma Kenya ũyũ wa kũigĩrĩra ũhoro metha-inĩ andũ mecũranie nĩgetha atĩrĩrĩ tũhonie Judaism harĩa maregaga Jesu. Nĩ mamũregaga nĩkĩ? Nduĩka nona ti atĩ mamũregaga o ũguo, onao mena ihoto ciao mena ihoto na ũmenye atĩrĩrĩ ihoto ciao ti cia mũtwe. Kando na andũ aya angĩ ihoto cia Judaism citikorwo ci cia mũtwe, cikorwo ci cia watho. Tondũ atĩrĩrĩ ũrĩa ũroka kũhunjia ũhoro wĩgiĩ Jesu marauga Jesu nĩ mũndũ na mũndũ ndangĩtuĩka igongona. Hau nona nĩ mekũrega kũringana na watho. Rĩu gacoka akerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũrathi rĩu harĩa haratukana thĩinĩ wa ũrathi nĩ kwarathĩtwo atĩrĩrĩ thoma ndikaige thĩinĩ wa Thaburi cigana? Thaburi 132 132 11. Aya Jehova nĩ ahĩtire akĩrĩkĩria Daudi. Jehova nĩ ahĩtire akĩrĩkĩria Daudi na ũhoro ũcio ndangĩũgarũrĩra akiuga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ arĩa agũciarwo nĩ mwĩrĩ waku ngagĩikaragĩria. Yani rĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi nginya kĩa mĩndĩ na mĩndĩ gĩgaikarĩrwo nĩ mũndũ wa gũciarwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ gũciarwo nĩ mwĩrĩ nĩ kuuga atĩa? Nĩ atĩa? Mũndũ waku umĩte nyama-inĩ ciaku. Nĩ gũciarwo nĩ mwĩrĩ nĩ kuuga mũthuri na mũtumia magĩe mwana. Kana tiguo? Rĩu nĩ harĩ maandĩko meranĩire mũthamaki wa gũciarwo nĩkĩ? Nĩ mwĩrĩ. Na he maandĩko meranĩire ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Ngai gũciarwo kĩroho. Maũndũ mau nĩ maigana?
riu andu aya ahunjia aria metikirie Jesu mamwitikitie na makanyitithania urathio maita meri nyita wega murathio mane maigana meri tau kwa muhiano ndenda tuthome murathio meri nigetha wone nigetha mwiroreri a confirm ni meri kana ti meri ndenda uthome Mika kana thome Isaya ino yahumbuka mbere Isaya 19:19 atiriri bona ruco mandiko maya tondu na ndurarora handu nigetha unjire ndoreri ndire na gabuku njigite na harungu aca to ndirona ri kirira giki giothe ri ni warutirwo nu Ngai kwenda kenyambe gukiria nini ukoro no ngikorwo kienda undu na ukorwo ni undu wa Ngai Ngai ndangikuhura ati so yani ndangikuingata akuheaga kukuhe ni kwenda wendete ni wendete kirira kia Ngai piu no we na ni kwenda riri matindikagwo magathie kona-ini riu me ni kwenda no menyete riri ni kwenda umenyete riri na ngioya kirira kia Ngai ni ndiendire kuma day 1 ni ndiendire nunge kirira toria hunjia ingi mekaga ni ndiendire kirira kinunge no ti ndikirunge ti ndona ati haha haroigona nyanjagie kuga ati nona ngiikara ũũ riu ndirenda ũguo ni ndendire atiriri kirira gikurunge gikugirie kwihia no ti ndikirunge kwa muhiano ndakora ati ndubatie kuria kina ni ngenda guikara ũguo no ti nyanjie kuga nona ungikihoera ndirenda saraka tondu kwi maundu mamwe twarituhirie muno tugiuka kuonania atiriri kirira giki kia Ngai kana uhoro tugiuka kuonania uhoro ri na mwene uhoro ri ni tofauti na kirikaniro giki kieru tukiona Jesu ni ungi uyu woka ona ni atugithia ni okana atheria mehia maitu na twitikiria riu turi ohore nona maundu macio mothe na nikio thiini wa kirikaniro kieru andu aingi matire thithi wa mehia niguo tondu matire na kirira matiroya Jesu ariwe kirira kiugo kiria kia Ngai okiambiriria kwari kiugo na kiugo kiari Ngai nona na yo kiugo kiari Ngai matira marenda uguo guikara urenda Jesu uyu wariri woka ni tuoherwo mehia mothe ni undu wa thakame yake ni twaiguirwo tha gutiri gucirithio riu turenda Jesu ucio riu tugaikara free thoma 19 19 ino ya Isaya 19 na mathio ni very sensitive ndenda uthome kahora 19 muthenya ucio ri ni gukagia kigongona giakiirwo Jehova o kuu gatagati ka bururi wa Misiri na kugie gitugi mihaka-ini yakuo kihandiirwo Jehova niguo tabokinye hau gatagati wa bururi wa Misiri Misiri ni kwa mundu muiru koguo ni ki Ngai tareke nguire muhaka wa Ngai ti kuma Kenya guthii Uganda ni kuma Kenya guthii iria-ini kiruthanga kinona kimuthanga kiria gikoragwo hari uguo iria-ini Mombasa kimuthanga kiu nikio muhaka wa Ngai rumo natural muhaka kuma riria Ngai ombire thi tondu ugaga ngiekira mai na mihaka yaku koguo muhaka wa Ngai ni mai na thi nyumu hau niho muhaka wa Ngai uri koguo kiuga atiriri koguo ki Ngai Afrika ni bururi uyu umwe ukigayanio ni muthungu ukigayanio ni Muroma wagayanirie wanyita riu ri kuthira jeshi yake ya Portuguese France British iki uguo Germany uguo wanyita koguo bururi wa Misiri kuhurwo bururi wa Misiri ni bururi uyu umwe koguo bururi wa Misiri gatagati tungienda kumenya gatagati kuringana na Ngai ni haria riua rigeraga ikweta thimeta gatagati riua rithimeta gatagati wanyita koguo ikweta niho gatagati riu turenda atiriri twi bururi wa endo mabu ya Afrika Afrika uguo hana tuige niyo Bible ino turagera ikweta haria harakwo kigongona ni ikweta-ini gatagati ikweta ikorwo gatagati na muhaka-ini koguo ni kuga atiriri ni bururi uhutitie ikweta na ukahutia iria ni bururi uriku uhutie iria niguo mukuga muhaka-ini na uhutie ikweta ni bururi uriku ni Kenya to Kenya niwe hutitie iria-ini na ina ikweta na bururi wetagwo Gabon wi na kule West Africa Nigeria na ti Nigeria hakienda haha tari South Africa he bururi wetagwo Gabon ni koguo ni mabũrũri maigana meri uhutitie iria na wina ikwe
tutikarira ate ni Kenya mabũrũri maigana ni haria mũico haria Gabon na bũrũri haria mũico Gabon na bũrũri wa Kenya tondu uyu hutitie iria-ini itheriti nduri na ikweta kuriku tariu ni tuge mabũrũri mangĩ mahutĩtie iria South Africa South Africa Uganda ni hutĩtie ikweta no ndĩrĩ na iria rĩu tũrenda ũrĩa ũrahutia iria na wĩna ikweta kĩrĩ yo 9 ĩngĩ 19 atĩ nĩ gũgakwo kĩgongona bũrũri wa Misiri gatagatĩ mũhaka-inĩ muthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova gatagatĩ mũhaka-inĩ thiĩ na mbere rĩu nĩgetha tũmenye nĩ bũrũri ũgũthiĩ na mbere aya nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria nake amatwarithĩrĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie koguo thĩinĩ wa kũu ũrerwo either Kenya kana Gabon nĩ ũkoima kĩ nĩ gũkaima nĩ kuo gwakwo na kĩgongona na nĩ gũkoima nĩ ũgatwarithĩrio kuo nĩ Ngai mũthamaki rora thoma wega haya kĩhandĩirwo Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria nake amatwarithĩrie mũhonokia koguo between Kenya na Gabon nĩ gũkoima mũkĩ mũhonokia ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ tũgũka tũrore mũhonokia kana tũthiĩ na mbere tũrore mũhonokia ũcio ageka atĩa thiĩ na mbere mũhonokia ũyũ rĩ nĩ mũmagitĩri na amahonokie nake Jehova nĩ akemenyithia a Misiri nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio ti-itherũ makamũina magĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie nao nĩ magacokerera Jehova nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie koguo Afrika ĩyothe nĩ gacokerera nĩ gacokerera Ngai me kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ĩyo gwakinya nĩ gũkinyĩte kana gũtikinyĩte no gene gũkinyu tondũ hĩndĩ ĩyo gwakorwo gĩkĩongona gĩkĩ mũndũ mũirũ ahoe Ngai na kĩndĩko kĩu tathiĩ na mbere tumaha muthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Ashuri nĩ Syria nao Ashuri mathiage magakinya Misiri nao a Misiri mathiage magakinya Ashuri ningĩ a Misiri nĩ makahoyaga Ngai me hamwe na Ashuri koguo Assyria kana Ashuri na Afrika mahoya Ngai ũyũ ũmwe no twanjie na Afrika twacoka tuoya Syria matuĩka ningĩ kĩndũ kĩmwe tuthiĩ na mbere mahoya Ngai ũyũ ũmwe mũthenya ũcio rĩ Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na Misiri ithatũ Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na Misiri na Ashuri nao nĩ magatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũra o kũu gatagatĩ kayo koguo ũthamaki uma Afrika ũthiĩ Syria ũkinyire Mũisiraeli ũgacoka ũthiĩ thĩ yothe na thĩ yothe ĩrathimwo nwanyita thiĩ na mbere amu Jehova mũnene wa ita nĩ amarathimĩte akoiga atĩrĩ kũrathimwo rĩ nĩ andũ akwa a Misiri ona Ashuri arĩa ndeyũmbĩire ona Isiraeli arĩa ndegwatĩire matuĩke igai rĩakwa nĩ hega koguo ibuku rĩu nĩ rĩathira itiguo koguo nĩ tũrona he mũhonokia ũroka ndĩrenda tũteithũrwo nĩ ibuku rĩngĩ riuge atĩrĩrĩ aroka Gabon kana aroka Kenya tondũ nĩ tuona hena mabũrũri maigana mahutĩtie iria na ikweta thiĩ Isaia 18 athiĩ ĩmwe haya bũrũri ũrĩa wĩ ibatabata rĩa mathagu o ũcio wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi yamba ũkinyie hau njũĩ cia Kushi mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kuga mũrĩmo
wina kuria rugongo tondu uria uraria ena kuria Isiraeli murimo tuge bariri engi Kushi ni guku koguo ni muhuro gikano anyita muhuro wa Kushi ni ku ni Gabon kana Kenya Kushi ni ku kwanja Kushi ni Ethiopia ni Kenya bika ino Bible ya githungu ikuga atia tuone kana ikuruta ritwa riu tutigakorwo atiriri ati ni ithu turauga ati Gakushi anganiri gaki Jeremia Isaya 18 kana Isaya 18 twatha tukonfamu na neno ya githungu 18 taloma God will punish Ethiopia beyond the rivers of Ethiopia niguo hono toletha tathina pere beyond the rivers of Ethiopia there is a land where the sounds of wings is heard niguo ati muhuro wa Ethiopia ni kuri kundu kuiguikaga migambo ya mathagu mufatafato niguo mufatafato na Gikuyu ai bururi uria we ifatafata ria mathagu niguo sound of wings niguo kuuga uguo ifatafata ria ki ria mathagu koguo muhuro wa Ethiopia wa mbere ntwa confirm ti Gabon nike ni Kenya koguo uhoro uyu wa kuhonokia thi ukoima ku nigetha thi ituike kindu kimwe Kenya kwanjie na Afrika gucoke Syria gucoke Israeli arafu thi ngima thi yothe irathimwo ni undu wa uhoro uriku ukanjia ku tondu guku ri ni ku uhoro umire wathi Syria nigetha ucoke uthie Israeli riu turerwo ni Kenya Isaya arauga ni Kenya na koiga niku uhoro ucio ubatie kuma ku bururi wi ifatafata ria mathagu bururi wi ifatafata ria mathagu niku Kenya guku Kenya riu twi Kenya orere twaingira Kenya bururi wi ifatafata ria mathagu niku ndio ni Mombasa ni Murang'a ni Mauti Kenya niku kuga bururi wi ifatafata ria mathagu Ngai ahuthagira science ciake ni kuga bururi uria wi nyoni nyingi taifatara ria mathagu rirutagwo ni ndu rirutagwo ni nyoni ni bururi uriku wi nyoni nyingi ndio Kenya ndio thiini wa county 47 he county imwe arama yayo ni nyoni niriku Naikuru ni one ko nikuo gwifatafata ria mathagu Naikuru ko nikuo kwi nyoni nyingi Kenya we koguo ra direct naiku ru Isaya na dana twira ru ni Kenya aratwira ngina itura kuria kwi nyoni nyingi tambe tukinyie hau uguo ucio ritu urathi ndiwe kana wanyita ndiwe kana he handu twaingiria maheni uguo te twanjia kuga atiri twariri thomeo ati ngari ikio ngari ihana rihana he undu twaingiria bururi wi ifatafata ria mathagu wi muhuro waku wi Kushi riu ndera riri ta tuthi thiini wa urathi ungi riu njuri atiriri Jesu ha niho andu aria tuge ambari ya Gikuyu mahuthagira makauga atiriri te Jesu aciaritwo Kenya aca Jesu ndaciaritwo Kenya thikiria kuria Jesu aciaritwo Mika thoma Mika Ngai Taruru mathoma hau uguo mugaga atiriri te ni Roma ya tuhingicire te Jesu aciaritwo Kenya twasa mugaga Mount Kenya thikiriria riu ndenda menye atiriri utaukwo niki magikorwo makiuga gikanyua mai niki makorwo makienda musikane kwa Mika Mika ithano ikoragwo imbere ya John Mika ithano ndikaga ati Mika ithano igiri Mika ithano igiri ona ningi riu ni hindi ya kwiyungania utuike mbutu ndathoma kumemwe utuike mbutu cia ita we mwari wa mbutu cia ita ni aturigiceirie atuhure ni kuringa mekuringa muciri wa Isiraeli ruthia na ruthanju no riri we Bethlehemu Efiratha we Bethlehemu Efiratha ona haria we munyinyi muno thiini wa muhiriga wa Juda gwaku nikuo gukoima mundu iguru riakwa na niwe ugatuika mwathani o kuu Isiraeli nake kihumo giake ari oho o tene na tene ona mindi na mindi ucio no
nĩ Jesu. Jesu arĩ ho na agatuĩka mwathani kũ? Agatuĩka mwathani kũ? Agatuĩka mwathani thĩinĩ wa Isiraeli. Ũyũ nĩ Jesu okĩte gatũrũme. Nyita wega. Okĩra thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Okĩra. Okĩra kũgerera. Thikĩrĩria ta thoma. No rĩrĩ we Bethlehemu Efiratha rĩ. Ũcio nĩ mũhĩrĩga kana nĩ itũũra? Nĩ itũũra. Thiĩ na mbere. Nĩguo. Ona arĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mũhĩrĩga wa Juda. Gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa. Gwaku. Gwaku. Na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, onake kĩhumo gĩake arĩ oho o tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ. Jesu aciarirwo kũ? Bethlehemu. Na mwanake wao mũirĩtu ũyũ arĩ na mwanake ũrĩkũ? Mwanake wake tondũ amũhikĩtie arĩ na mwanake wa Juda. Wa Juda, wa itũũra rĩa Juda. Na arĩ wa Juda wa nyũmba ya Daudi, no ndanaciarwo kĩmwĩrĩ. Ndĩgarwo nyita ndanaciarwo kĩmwĩrĩ. Rĩu rĩ angĩkorwo Jesu ndanaciarwo kĩmwĩrĩ na arĩ kuo thĩ mĩndĩ na mĩndĩ nĩguo, rĩu ũyũ wa gũciarwo kĩmwĩrĩ nũ? Tondũ tũtithomire ĩrĩa ndĩko twerwo tuĩka atĩrĩrĩ, he mũndũ wa gũciarwo kĩmwĩrĩ kuma nyũmba ya Daudi. Rĩu ũyũ wa gũciarwo kĩmwĩrĩ nũ? Alafu kĩũria kĩngĩ tondũ aregani nĩ aingĩ na hunjia nĩ aingĩ makuga maheni igũrũ ũguo. Mũhonokio ũrarathwo Misiri no ũyũ ũrarathwo Bethlehemu nĩ ũmwe kana nĩ erĩ? Nĩ erĩ. Rĩu ũrathiĩ ũnyitanĩrio gũkerwo nĩ ũmwe. Nĩ erĩ. Hena wa Misiri na wa kũrĩa wa Bethlehemu. Rĩu ũyũ wa Misiri ngoria atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa twathoma nĩ ũrĩkũ ũgatuĩka mwathani thĩ yothe? Nĩ wa Misiri kana nĩ wa Isiraeli? Nĩ wa Bethlehemu. Bethlehemu harĩa mbika twathoma atĩrĩrĩ, agatuĩka mwathani o kũu Isiraeli. Koguo rĩu nĩ ũrĩkũ ũgatuĩka? Ũrĩa kĩrĩu atĩrĩrĩ, akauma Misiri anyitithanie Syria na Isiraeli na thĩ yothe. Koguo wa thĩ yothe nĩ ũyũ ũkauma kĩrĩa? Ũkauma Misiri. Rĩu rĩ hagakĩgĩa ngaya, rĩu hagagĩtukana. Ũhoro ũyũ ũkĩhunjio wa Jesu kwairwo mũndũ ũyũ, no igwa ũyũ nĩ mũndũ? Nĩgetha andũ arĩa marege Jesu mũromo ũyũ oire injiri nĩgetha mbarĩ ya Juda na nĩgetha mbarĩ ya Isiraeli, nĩgetha Judaism, andũ arĩa metagwo Judaism ũmũthĩ, Orthodox Jews na ciothe, nĩgetha marege Jesu nĩ Roma yatũmire yoire ũhoro wĩgiĩ Jesu makiuga nĩwe ũyũ. No metĩkĩre? Matingĩtĩkĩra tondũ nĩ mũndũ na nĩ moĩ ũrathi. Koguo nginya ũmũthĩ magĩka atĩa? Nĩ moĩ nĩ ũrĩa kũrathĩtwo na makĩrega makiuga aca ithuĩ reke tweterere. Rĩu kĩrĩa kĩngĩ gĩkwĩhe tofauti kũringana na ũrathi ũyũ wa Isaya, ũyũ wa gũciarwo Misiri ndagakua, na nĩwe woka anyite gĩkuũ. Ĩyo nĩ Isaya 25:8. Nĩwe woka anyite gĩkuũ. Nake ũrĩa wa Bethlehemu Efiratha mũrũ wa Ngai arĩ oke atuĩke gatũrũme, koguo ũcio nĩ agakua. Ndĩgarwo anyita? Nĩ agakua kana nĩ akuire? Koguo nĩ agakua, rĩu nĩ akuire. Rĩu kũringana na ũrathi eritwo nĩ agakua. No hena marothi maigana, he ũtarakua na hena ũrakua. Na ũrakua. Na nĩgetha ũmenye Jesu nginya nĩ oragio, nĩgetha ũmenye ũndũ ũcio warĩ ho nginya Isiraeli nĩ moĩ ũguo ta thomera Johana. Jesu akĩũrio kĩũria kĩu. Johana cigana? Johana 12. Jesu oririo kĩũria kĩu agĩkunga thĩ gĩkĩ. Mathaa maitũ nĩ marathira na ihenya mũno Bwana Ruto. Tutarikĩte biũ. Tutarikĩte biũ. Mathaa cigana? Tuhana ta turenda kwarĩra twanjĩrĩrie. Turahana ta twarĩra rĩ. Twanjĩrĩrie. Mathaa mau. Johana cigana? Johana 12. Johana 12 nĩguo. Haya. Tathoma kĩndũ 34 ũguo. Johana 12 34 33 or 34. Aya. Nĩ kĩ 34? 34. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩmũcokeria atĩrĩ, ũhoro ũrĩa ithuĩ tũiguĩte watho-inĩ nĩ atĩ Kristo nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ atĩa ũguo woiga atĩ mũrũ wa mũndũ no ahaicio igũrũ? Ũcio mũrũ wa mũndũ nũ? Rĩu ũrĩa baraboria ithuĩ tũĩ Kristo oka
ndagakua tene na tene ithuĩ nĩguo tũĩ na igũo tũthomaga kũ watho-inĩ tũthomaga watho-inĩ nĩ atĩa we ũroiga atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ ekũhaicio igũrũ mũrũ wa mũndũ ũcio nũ ũcio mũrũ wa mũndũ nũ tathoma thiĩ na mbere ũrĩa Jesũ ũrĩa acokirie nake Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ ũtheri nĩ ũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ koguo nũ ũtheri nũ nĩ Jesũ koguo nĩ arathiĩ we no ũcio mũroiga nĩ ma ndagathiĩ no niĩ ndĩ ũtheri mũtigairie ihinda inyi tathiĩ na mbere mũtigairie ihinda inyinyi rĩa gũikara na inyuĩ gendai rĩu mũrĩ ona ũtheri mũtikae gũkinyĩrwo nĩ nduma ũrĩa ũrathiĩ na nduma ndoĩ na kũrĩa arorete rĩu mũkĩrĩ ona ũtheri-rĩ mwĩhoke nĩguo mũtuĩke ciana cia ũtheri thiĩ na mbere Jesũ agĩtiga oiga mohoro macio agĩcoka agĩthiĩra akĩmehitha koguo Jesũ ambindire athiĩ tondũ atĩrĩrĩ hena maũndũ matabatie merwo hĩndĩ ĩyo nginya mũicoki o ta ũrĩa Danieli erirwo atĩrĩrĩ he ũndũ Danieli erirwo atĩ he ũndũ Danieli athiaga kũguũrĩrio akĩrwo we hingĩra maũndũ macio nginya mũicoki rĩu he maũndũ mamwe bado matabatie kũmenywo hĩndĩ ĩyo na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ Jesũ amacokeria uga atĩrĩrĩ ũtheri mũno ihinda inyinyi gendai rĩu mwĩna ũtheri na agĩthiĩ akĩmehitha no ndanamacokeria atĩrĩrĩ we wĩ mũrũ wa mũndũ ũkarĩ ũ ndanamera amera mwĩna gweke ihinda inini gendai rĩu mwĩna ũtheri tondũ aba mauma na kĩũria ndiũĩ kana wanyita kĩũria kĩao ithuĩ tũthomaga watho-inĩ Kristo ndagakua nawe ũrauga nĩ ũgũkua kawĩ we wĩ ũ tondũ arĩa moĩ Kristo mũndũ ndĩkana wanyita moĩ Kristo mũndũ ũrĩa ũtagakua no matiũĩ ũhoro wa igongona rĩa Ngai matiũĩ gatũrũme ka Ngai karĩa karathĩtwo nĩ gagoka kũrĩa Bethlehem Efiratha matiũĩ nĩkĩo hena maũndũ maigana rĩu nĩkĩo maũndũ manyitana tareke ngũthomere wigue Jesũ we mwenyewe he ũndũ ta rĩu ũnyite wega hena ũrathi wa Jesũ he ũrathi wa gatũrũme na ũrathi wa mũndũ na nĩgetha ũnyite ũguo Jesũ nĩgetha ahote cira nĩ amenyaga andũ aya matiũĩ ũguo oyaga morathi ma merĩ akanyitithania na nĩ maũrathi ma merĩ matingĩnyitana ona ũngĩka atĩa kwa mũhiano Jesũ angĩkorwo arĩ kuo thĩ ĩtanagĩa nĩ kuga rĩrĩa Daudi arĩ gũkũ thĩ Jesũ ndarĩ kuo koguo Jesũ ekiugo ndarĩ mwathani wa Daudi ndiero nyite wega Jesũ nĩ athaga Daudi kandathaga nĩ athaga Daudi no kũhoteke mũrũ wa Daudi athe Daudi ndikana nyita aramwatha kiugo koguo Jesũ aratha Daudi ekiugo no kana ga gũciarwo nĩ Daudi no kamwathe ndikana nyita rĩu harĩa hau nĩ Mathayo 22 Mathayo 22 kĩũria kĩu nĩ oririe ndũcoke na gũkũ thutha Mathayo 22 kĩũria kĩu nĩ oririe andũ arĩa marĩ athomu biũ makĩbidi more 22 ũngĩthoma 41 ũhoro wa ngandũ gũthiraga tũthiĩ na mbere 41 ndona twĩna ndagĩka nini ta ithatũ ũguo na hĩndĩ ĩrĩa afarisai monganĩte-rĩ Jesũ akĩmoria atĩrĩ ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa nĩ mũrũ wa ũ makĩmũcokeria atĩrĩ nĩ wa Daudi nake akĩmoria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire mwathani nĩerire mwathani wakwa atĩrĩ ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo mũira wa Ngai gathũ ciaku rungu rwa magũrũ maku rĩu-rĩ akorwo Daudi nĩ amwĩtire mwathani angĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcokeria kiugo ona kĩmwe na kuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũria ciũria ingĩ nĩ nĩkĩ tondũ andũ aya naigua manyitithanĩtie ũrathi ũyũ ũyũ wa mũndũ na wa mũrũ wa Ngai na mũrũ wa Ngai timo rĩu Jesũ amenagwo Jesũ aregagwo kĩwatho andũ arĩa moĩ watho maregaga Jesũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ andũ arĩa mahunjagia Jesũ nĩ ngũkwĩrĩte mahunjagia Jesũ nĩ mũndũ do you get na mahunjagia Jesũ aciarirwo yani aciarirwo ona thakame yani thakame yake nĩ special thakame yake ndĩngĩatarirwo ya mũndũ ĩngĩatarirwo ya kagondu
no ruwe ni kuhana hanaga mundu no timo no andu aria mathia kuhunjia Jesu mahunjagia Jesu mundu kana urathi wothe urathite mundu uyu moigaga ni wao ni wa Jesu kwa muhiano mundu uyu okai niwe ukoraga andu tiwe ukoragwo nyita wega na nikio he andu maumire Jesu thutha he kirindi kinene muno kiumire Jesu thutha igithii gikiroraga igithii gira hari ambeirwo ambo akua makiuga tiwe niki Isaia 11 ungithoma uguo ikurukite ungina muhari wa kana yuga atiriri nao aria manyariranaga guku thi ni akamoraga na ruthanju rwa miromo yake rwa mihumu yake koguo uyu mundu uyu oka uyu wa gitina kia Daudi ni okoraga aregi watho ni okoraga andu aria mahinyanagiriria no uyu muru wa Ngai okoragwo na aria mahinyanagiriria ndiona hau hena difference nene muno na nikio aria mamurega gwendo nyitirire o hau Bwana Russo tondu hindi no ngituguka turi o gitumi-ini kiria giatumire Jesu oke oke guku guthi na twahutie tuona nigetha arehe covenant ino ya thakame na nigetha injiri teke gwire huti hanini hau uguo injiri ino ya Jesu tene ni aheanagwo ni anabii no ndiari na muhuri gutuika igongona ciugo ici cia wiriri ati tuge mukwa muhiano tene urari muragani kuringana na Jesu nigetha uthere ubatie gukorwo ngina ndu rirumanaga Ndigaro nyita ni tuonire uguo hari riu utakurumana wi igongona-ini ria Jesu riu ciugo icio citiari hure muhuri na thakame Jesu niwe wokire aitwo thakame ikihurwo muhuri ciugo icio cia injiri igituika igongona ria thakame amen koguo hindi ro rafuata injiri ni to thinjite mburi koguo ndubatie gubuata injiri no thinje mburi koguo muhunjia wothe ongira mundu uthinje mburi na twi injiri-ini ubatie kurirwo to mau ni maundu meri tofauti twi injiri-ini tutibatie gwika atia tutibatie guthinja gwenda unyitirire o hau Bwana Russo nginya muthenya uria tuguka nigetha tutirihe gitumi kiria giatumire Jesu oke na nigukena tondu no tuthiete tukiamba kumenya Jesu no riu twi gitumi-ini giake gia guka na no turicoka turore hinya wa Jesu Kristo na tukarora gitumi kia riri na ni twarora tuona atiriri niki kiratuma agayuka andu mamnyite na njira ni kuri andu mamui mundu na ni kuri aria riu mamui kana maguokeirwo ni ati Jesu ni kiugo na ni kagondu gaka gokire na hena angi manyitithanitie cieri na hena angi manyitithanitie cieri ndigaro nyitana na itinginyitana angi riu no metere itinginyitana tondu twathoma atiriri tukona atiriri he uraratho Misiri na he Bethlehem andu no manyitane no ciaro maita meri riu ri tukunyitirira o hau tondu ndona mathaa maitu ta mathira na nigwitikia ati ndagwita haha ringi ni uguka na ni utwikite kirathimo kuri ithui na kuri andu aingi nigetha twehere ukombo-ini uyu wa gukorwo tutira understand niko turorete na ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira guka na ngatho nyingi kwi mutumbi ucio tukinyaniirie uhoro uyu amen riu ngwenda urore kamera ino uheane namba ciaku cia thimu nigetha mundu ungienda gukwariria mundu ungienda gutaukwo makiria moguo mundu ungigua ndagika ici twi haha citinaigana no endi ona gugwita handu mwarie mundu ungienda kunjita ati kanitha yake kana kanitha yao no mauge ati uhoro uyu no mende ati kunjuria ciuria live ni ngucokia ciothe uhoro wigie Jesu uhoro wa Jesu ndiwerethagira gukira rugano rwakwa tamaka amen ndiwerethagira gukira ki rugano rwaku na uhoro wigie Jesu ndienda kuruga ona hanini nyenda kuheana na njokie ciugo uhoro wothe ni ndirona urautwara taratibu na ukaga kwaria na kanua tu ugacoka thiini wa mandiko nigetha tumenye maundu maya ni mariku ngwenda uheane namba ciaku cia thimu nigetha tucokererie ni 0705 560 757 0705 560 757 ndi gukiandikwo hau uguo ni undu wa mundu uri araigua ni ndarauga narua ni tukumiandika hau uguo ngatho cia mwanya mwiroreri witu
nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na thengiũ mũno Bwana Rucio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka rĩrĩa twagwĩta Ngai akũrathime na gwĩke wega mwĩroreri wa KTG Official Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra twĩrorera kuma hĩndĩ ya video ĩno yanjĩrĩirie nginya hĩndĩ ĩno twamĩtiriha ngatho cia mwanya we ũthiĩte na mbere na gũtũ support we ũgathiĩ na mbere na gũ subscribe KTG Official thengiũ mũno mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩu na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũtũnyitĩra arĩa marandĩka arĩa marahũra thimũ arĩa marandĩka SMS Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ ngũgũthaitha tu ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe KTG Official na nĩgetha tũhote gũtwarana wega namba yakwa ya thimũ ndĩrĩ racenjia nĩ 0722 278742 0722 278742 ndakwendithĩria kĩrathimo kĩa Ngai wega wa Ngai ũrokũigana ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthiĩ kũrũgia mwaka Ngai arwetĩkĩra ũmũmenye no mũmenye kũna nĩgetha ũhote gũtwarana nawe akũgitĩre mĩtino-inĩ akũgitĩre maũru-inĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega shalom shalom